Receive all the glory, all the honor, and all the adoration in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nevega gai, nevega modani, nevega de todo ago tokinye hawe tokinyeti. Receive all the glory, receive all the honor, all the adoration, everlasting Father. Thank you because of allowing us to be in your house at a time like this. Oh Lord, we don't take it for granted, oh God. It has taken your hand, everlasting Jesus. We thank you and exalt you, everlasting Father. Oh, receive all the glory. Let me mahoya Maria to hoya. Kaivi tone wa maigua. Na kaivi tone okoma hikia. Kainde wale tole ya Jesu. Let me agotea. Let me akabara ya Jehovah. Receive all the glory, all the honor and all the adoration. There is no one like you, everlasting God. We honor you and exalt you because you are King of kings and Lord of lords. In the mighty name of Jesus, we worship everlasting God and exalt you because you are able. In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' mighty name we pray. Hallelujah. And Yesu asifiwe. Are we happy to be in the house of the Lord? Are we happy to be in the house of the Lord? This evening we have the blood in the house. Na Mungu wetu aweza katuleta akiwa hana sababu. Kunayo sababu ya kila mmoja wetu kukuja siku ya leo. Na nataka nikwambie ya kwamba ukitoka katika ule mlango utatoka ukiwa umebarikiwa. Ukitoka katika ule mlango utakuwa umenyakua baraka zako. Maombi yako itakuwa imejibiwa in the mighty name of Jesus. Hallelujah. I welcome you all in the house of the Lord, in the revivals of today. Nedamonyita ogeni in the mighty name of Jesus. Kayamora adime namwekewega because of coming. May God bless you and do you good. I want us to welcome Apostle na ili atuongoze na nyimbo za Kiswahili na hizo zingine. Alafu tualike dada yetu atumalizia na za Kikuyu na najua tutabarikiwa sana. Asante. Amen. Hallelujah. Amen. Greet your neighbor left and right. Tell them I'm happy to see you today. Hallelujah. Labda alipata ukiomba, mwambie karibu. Mwambie Mungu yuko hapa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Come on, talk to your neighbor. Tell them you look wow. Wow. You look fantasmaglorious. You look fantasmaglorious. Hallelujah. Mwambie usikae serious sana. Bwana asifiwe sana. Usikae muungwana sana. Hallelujah. Hallelujah. Let's celebrate Jesus once again. Tupige makofi mazuri. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah, they are getting ready. I loved the theme for these revivals. And upon this mountain there shall be deliverance. Hallelujah. Lift up your hand and say, this is my week of deliverance. Say, every part of my life that has not been worked with, Lord, work it out. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I am putting hands together for Jesus. Put your hands together for Jesus. Let me hear shouts up. Let me hear shouts in the house in the name of Jesus.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Weka vigelegele juu. Atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Geukia jirani yako. Atawale, mwachie Yesu atawale. Atawale. Talk to your neighbor. Atawale. Ongea na jirani yako. Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Sema atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Baba atawale. atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Akumama, Yesu akumama, na bongo inanga. Akumama, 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 na bongo inanga. Akumama, akumama, na bongo inanga. Akumama, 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 na boinanga, akumama. akumama, akumama, na bongo inanga. Akumama, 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 na boinanga, akumama. atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale, Atawale tu, mwachie Yesu atawale. atawale Yesu, atawale Yesu. Atawale tu, mwachie Yesu atawale. Are we ready? Are we ready? Are we ready? Yes. Kama unapenda Yesu, mikono kwa hewa, weka kwa kichwa, weka kwa mabega, weka kwa kiuno, weka kwa magoti, rudisha kwa hewa. Twende, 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 twende. Ai! Siwaoni. Weka kwa kichwa, zunguka,
zunguka, zunguka, zunguka, zunguka, zunguka. I want to teach you a dance. We do it like this. Up. Tunarudi nyuma. And then you go 1, 2, 3, 4. Are we ready? Are we ready? Yes. 20. 1, 2, 3, 4. Hi. Weka nguvu kidogo. Wa milele Mungu wa baraka. Yeah. Wa milele Mungu wa uzima. Haya na asungukia maisha ya. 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 When Jesus came on, when he landed in Israel, when there was trouble, he came down to Africa. So we must praise him. Praise him in an African way. So we must praise him. Praise him in an African way. Hey. Oh, so moradimene, moradime. Oh, so moradime. Oh, so moradimene, moradime. Oh, so moradimene, Pigia Bwana Yesu makofi.
Shika guitar, twende, twende, twende. Kila mtu shika guitar. Shaitani na
Yes. Thank you, God. Thank you, Mwathani. Thank you, nego tuhotithia gukugosha. Thank you, Lord. Amukira kumuno amukira ugoshi. Ne wega ite bitwa matuine. Ne wega Mwathani. Oya igokona le kuma ngoro-ini citu. Yes, Lord. Oya igokona le Mwathani. Oya igokona le Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwagũthathaiya. Nĩtwakũnenehia. Nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Tuhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega, pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tukaithania guo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuhurire our worshipers madoherwega. God bless you. God bless you. May God raise you high, higher and higher and higher in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Yahoya tuikarebe. Naomba tukae chini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Masi wa Charles. Yesu ni Bwana ndani yangu. Yesu ameniokoa, amenihifadhi ndani yake, na ninasikia niko na raha sana kwa sababu ya kuokolewa na Yesu. Jioni ya leo nataka kukwambia ya kwamba kwa sababu ulikata kauli ya kukuja katika nyumba ya Bwana, Mungu atakubariki, Mungu atakuonekania na Mungu atakutendea mema katika jina la Yesu. Nataka kuwakaribisha tena katika our revivals this evening. May God bless you. May God do you good. Na hwaine wa umonde netuheshimikete wega because we have Mrs. Bishop in the house. Mpigia makofi mazuri. Hallelujah. Amen. We have reference in the house. Wapigia makofi mazuri. Apostles in the house. Wapigia makofi. Pastors in the house. Evangelists in the house. Wapigia makofi mazuri. Na wazee wote wa kanisa, watu wote wa priesthood, wageni wetu wote, Mungu awabariki sana na watendee mema. Karibu sana Apostle. Na huyu askari wanatumika na bwana yake, Mr. and Mrs. Baraza, mwenye anapiga keyboard, na this madam, husband and wife. God bless you. Hao ni wageni wetu. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kukuja na watendee mema. Hallelujah. Katika siku ya leo, umuthi tuguthigitha ndari nginya githweri tondu ra makiri hari matirakiigua Jehova atuiguire tha. Hallelujah. Nenda guthoma thiini wa Jakufu thiini wa ibuku ria Jakufu, that is in the book of James chapter number 1 verse 24. The Bible says, James chapter number 1 verse 24. The Bible says 23.
The Bible says that anyone who listens to the word but does not do what it says is like a man who looks at his face in the mirror. 24. And after looking at himself, goes away immediately and forget what he looks like. Praise the name of the Lord. And this is the word of the Lord this evening. The Bible says very, very well, ya kwamba katika hiyo kitabu ya Yakobo 1:23, ya kwamba wale watu wote, whoever hears the word of the Lord and he does not do according to what the word says, the Bible says that he is like a man who looks at the mirror and within a short time he forgets what he sees. Bwana Yesu asifiwe. Deuteronomy chapter number 8 verse 1, the Bible says that you obey my commands and you do what I told you. Let me tell you something, church, that today we come here so that our hearts can be revived. That is why we are here today. Na kiokia gaige kauga terere dini wa Jakufu 23 and 24 ati na kiokigo kia ngai gikauga terere mundu uria wothe wiguaga kiugo kia ngai na akaga gukihingia ahana mundu uria woya gicisio akerora uria hana akerora kona ni agerete no kahinda kanini akariganirwo uria hana na kioge ngai gakauga atiriri uria wiguaga kiugo kia ngai na akaga gukihingia muthenya wa umuthi ile niguo turambiriirie revival and this word of God tukoretwo tukigua kiugo kia ngai tukaigua kiugo kia ngai gigatukania gigatwira twike undu uyu no uyu na tukaga gwika na kioge ngai gakauga atiriri ati mundu ucio uhana uguo ahana mundu uiroraga na gicicio agatinda gicicio-ini akirora na akariganirwo aria hana. Ngai arotuteithia hwaini wa umuthi tugithie kuigua kiugo kia ngai na kiugo kiria tukuigua nginya thutha uyu ngai arotuteithia muno ati kiugo kiu twaigua ni tugwika uria kiugo kiroiga ni tugwika uria kiugo kiroiga no ni twika uria kiugo kiroiga we will be blessed. Praise the name of the Lord. And the Bible says ati na kiugo kiu ati kuhana mundu ucio anyone who listens to one and does not do whatever the word says. Tukerwo mathani ma ngai magatwira twikiona nona and we fail to do that. That is what the Bible says. It is like that somebody who does not hear, who does not do what the word says. Bwana Yesu atusaidie sana. Muthenya wa ira niturahujirio na njira nene muno. Ono muthi twina ndungata ya ngai our pastor Judy na ni egutuhunjiria kurigana uria roho wa ngai ekumuteithia rucio tugakorwo na mundu ungi wa tuhunjiria ona muthenya ucio ungi ona kiugo kia ngai ni urathoma. But let me tell you something, let us be obedient to the word of God. Hallelujah. Nitwetekire kuigua uria kiugo kiroiga and we be the doers of the word. Tukore turi andu aria mekaga kurigana na uria kiugo kiroiga. Kiugo kia ngai ni giatukania haha ati andu acio mathikagiriria na matiendaga gweka. Those people who listen and they are not the doers of the word. This evening be a doer of the word. Korwo we mundu ucio wekaga ta uria kiugo kiroiga. Bwana Yesu asifiwe. Let us be doers of the word. Na tukorwo twi the doers of the law. Ngai ni aguturathima na ni agutwika maundu mega na maundu maitu ni megucenjia na maundu maitu macenjia maundu maitu no makagirira muno makiria. Ndego ndakwira atiriri aria mehokete ngai wao mahana kirima gia Zayuni. Then what Deuteronomy chapter number 8 kioge ngai kirauga atiriri and they command you this day you shall be watchful to do whatever we hear today. Kiria giothe ngai atuhariria muthenya wa umuthi ona rucio na matuko macio mangi meguka. Let us be doers of the word. Uria kiugo kiragukania. We are living in an evil days. Mahinda maria maturatura ni mahinda ma marigiririo na mahinda maria me marigiririo kwena maundu maingi muno maroka makagarura andu. Are you a doer of the word or you will be carried by whatever is happening at time like this? Be a doer of the word. Leka tuko turiandu twaria tureka kiugo tunafanya kulingana na wapenzi na neno la Mungu na Mungu atatubariki sana na atatutendea mema. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu atatusaidia sana. Mungu atatusaidia. Roho wa Mungu atatusaidia kuwa watu ambao tunafanya kulingana na vile mambo inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumwalika mchungaji Charles na ili aendelee kutoka hapo na Mungu atubariki. Tumpigie makofi mazuri.
Amen. Let us appreciate Minister Mercy. Thank you. God bless you so much. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Are you happy to be in the house of the Lord? I want to recognize the presence of our moms, yes, in the house. And we have many crutches together with us. Lakini watatusalimia baadaye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And so it is time to hear the word of God. Na ningetaka tukaweze kusimama kwa miguu yetu. Today we are blessed. Hallelujah. Hallelujah. We are blessed. The Bible says, Mundu gitoga ogagirira arata oro muthenya. And so today we are so much honored to have the servant of God with the word of God, who is going to deliver the word of God tonight. So put your hands together and welcome Pastor Judy from Kamotene Priesthood Church. Makofi mazuri. Hey, let us give Jehovah God a shout. Amen and amen and amen. Amen. Newagereire mwathani, newagereire mwathani, Ndirenda wire Ngai, ndirenda kunyiha nigetha nguigue, ndirenda wire Mwathani, ndirenda kunyiha nigetha uthikiririe, ndirenda wire Ngai, ndirenda nyihe nigetha nawe wambarare, ndirenda wire Ngai, nindakone ngoro yakwa hwaini wa umuthi, ndirenda wire Ngai, ndirenda gukwenda makiria ya mbere, ndirenda wire Ngai, ndirenda guguthathaiya makiria ya mbere, ndirenda wire Ngai, ndirenda gugutia gukira ndana gutia, ndirenda wire Mwathani, ndirenda gukwambararia gukira uria ndana kwambararia, ndirenda wire Ngai, ndirenda gukwenyiheria gukira uria ndana kwenyiheria, ndirenda wire Ngai, ndirenda gukwambararia gukira uria ndana kwambararia.
tukoma tene ndera ndwere ine wa umothe ateka idrenda iha nigetha nawe wambarare era Ngai urenda kunyiha era Ngai ndrenda kunyiha nigetha nawe wambarare nigetha tukiigua kiugo kia Ngai hwaini wa umothe nigetha tuigue Ngai hwaini uyu nigetha tuigue ria Ngai arenda gutwariria hwaini wa umothe. And because our Father dwell in his praise, ndenda wire Ngai hwaini wa umothe nifinyange Bwana unifanye jinsi upendavyo. Ndenda wire Ngai nataka unifinyange jioni ya leo. Repasheketere bayanda ndenda wire Ngai hwaini wa umothe nifinyange Bwana unifanye jinsi upendavyo. In the mighty name of the Lord. Na nitondo ikarago gocine wake ndirenda mwire niagiriire hwaini uyu era Ngai niagiriire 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 mwire ni wagiriire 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 hwaini wa umothe. Heke sepakato heka sekate rabashakayanda ni wagereire hwaini wa umothe ni wagereire gukira thiko iria ingi ciothe we wagereire gukira gukia kwa rocine we wagereire gutio gukira thamaki ya bururi we wagereire kwendwo gukira wendo wa mwendwa wewe wa kwendwo wewe wa gutio wewe wa kwenyiherio wewe wa guthagaio nikio twagutia hwaini uyu. Come and take your possession, oh God. Come and take your possession, dear Father. Come and take your possession, Master Lord. Ukawa ithenya riaku hwaini uyu ukawa ithenya riaku hwaini uyu uka thiini wakwa agie na hando thiini wa ritwa ria Jesu ndana kwagira hando ndanagia na mihang'o miingi muno Ngai wakwa ngakwagira hando ukiogie na hando riu ukogie na hando riu ukogie na hando kigongona kia uthingu repasheketereba my Father my God ukogie na hando hwaini uyu ukogie na hando hwaini uyu ukogie na hando hwaini uyu ukogie na hando ukogie na hando tondu we Ngai mwega Mwathani ni twaguteya Mwathani ni twaguthathaia Mwathani ni twagukumia ni tondu we mwega ndirenda oro uria muriganitie nake umunyite guoko unyite uria muriganitie nake guoko ona inyuĩ mũrahũra keyboard ndirenda mũnyitane guoko. Nataka tushikane mikono katika uwepo wa Bwana. Na angĩkorwo rĩa mũriganĩtie nake roho waku nĩ ũraigua ndwagĩrĩirwo gũikara hau. Nataka tushikane mikono. Ndĩrenda tũnyitithanie maroho maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũigue Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũigue ũrĩa Ngai okire gwĩka. Nĩ tondũ Ngai ndarĩ atũmana akara kĩndũ gĩa kũheana. Ndĩrenda ũnyite mũndũ ũrĩa ũngĩ guoko. To connect in our spirit. Agikone kwenda mundu okire ngoro yake ndito. Agikone kwenda mundu okire ina mete. Tagukorwo tuko wa umothe. Wende we munabii wake. Tagukorwo wende we kumurathira. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩra Ngai kaũndũ. Ambia Bwana kitu jioni ya leo. In the mighty name of Jesus. Eteria mũndũ ũcio ũngĩ roho. Ndũkamũnyithie roho wa ruo. Omanyithie roho wa gĩkeno. Ndũkamũnyithie roho wa ruo. Omanyithie roho wa gĩkeno. Tũgũkorwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Okire nĩ ũndũ wa kwaga wa gwĩka. Tũgũkorwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na maũndũ arenda Ngai amwĩkĩre. Tũgũkorwo nĩwe ũkũmũrathĩra. Rathĩra ũrĩa mũriganĩtie nake. Weterie roho wa Ngai. Holy Spirit of God. Weterie roho wa Ngai. Weterie roho wa Ngai. Mwitishie roho wa Bwana uingie ndani yake katika jina la Bwana. Ekeshe pakota rida ekasanda rabaganda. My Father my God, turenda kunyitithania maroho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Turenda
urenda kunyitithania ngoro citũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũrĩa ũkire mũritũhĩra Ngai ũromũhũthĩria ngoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũrenda gũconnect na itu rĩa gatatũ tũrenda gũconnect na riamu ya gatatũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ magongona marĩa maragia kũhĩtũkĩra andũ nĩma tũrenda gũkania nĩma tũrenda gũkũma nĩma tũrenda kũingata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Connect us, dear Lord. Connect us, dear Lord. Yes, Lord. Connect us, dear Lord. Yes. With the Holy Spirit. Yes, Lord. Connect us, dear Lord. Connect us. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku. Nyitithania ngoro citũ. Nyitithania Ngai. Nyitithania ngoro citũ. Nyitithania Ngai. Nyitithania ngoro citũ. Nyitithania Ngai. Nyitithania meciria maitũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe tũrangĩte ũmũthĩ. Kũrĩ na thaahu. Nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa ũmũthĩ. Tũhoya gũtherio nĩwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ. Angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte na kũrĩ we. Ndũkareke tume wega-inĩ waku. Nĩguo Ngai. Angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte na kũrĩ we. Ndũgatũingate kũrĩ we. Ndũgatũingate. Angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte na kũrĩ we. Nĩ kabo kĩaroro kĩa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũthathaiya Ngai. Nĩ twagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai wa Ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Twagũthathaiya twakwenyiheria. Nĩ twagũtũũgĩria Ngai. Nĩ twagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai wa Ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Twagũthathaiya twakwenyiheria. Nĩ twagũtũũgĩria Ngai. Nĩ twagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai wa Ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Twagũthathaiya twakwenyiheria. Awa nĩ twagũtĩa. Yes, Lord. Awa nĩ twakwambararia. Nĩ twakũambararia. Awa nĩ twakũnenehia. Nĩguo Ngai. Nĩ twagũthathaiya ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩguo Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ndũrĩ wara metha Nĩ wega hakagarĩ irindima. Yes. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Yes, Lord. Rĩĩtwa rĩaku rĩrambarara. Yes, Nĩ wega Jesus. Ngai nĩ gũthura hwaĩ-inĩ wa Nĩ wega ũmũthĩ Mwathani. nĩgetha nduĩke amwe wa wĩra Yes. waku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Yes, Lord. Rĩĩtwa rĩaku rĩrambarara. Yes, Rĩĩtwa Jesus. rĩaku rĩroneneha. Yes, Na nĩ Father. thĩinĩ waku na mũrogo ũcio Jesu twahoya ona twacokia ngatho tupigie Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Thank Hallelujah. you, Jesus. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ageithio nĩ Pastor Judy. Hallelujah. Na angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake nĩ ũraigua Ngai egũkũmĩria gĩthomo nĩ gũtinda WhatsApp, nĩ kaba gũthama. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo mũndũ ũcio mũriganĩtie nake nĩ ũrona ndekuga amen, Pastor Mũrĩithi nĩ kaba gũgĩthama. Bwana pewe sifa. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake video call-inĩ, mwĩre mũndũ wa Ngai njeherera nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũigua Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ nĩ tũregete kanitha wa kũmboeka. Bwana pewe sifa. Wona mũndũ ũcio ũngĩ anyita thimũ ciko ũkamwĩtia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ngai ndaragia na Ngai ndatumanaga hatarĩ na mũndũ ũrĩa ũkũgaya. Praise the name of the living God. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arenda kwaria. Bwana Yesu asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũkũhona. Bwana pewe sifa. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũkũhonio mango.
Yesu maguta, and she became the woman of the night. Praise the name of the living God. Maybe today you are the man or the woman of the night. Bwana pewe sifa. Nitunyararitwo muno ni undu wa tungata. No mothe thei mumere ni merwo na mathikererie ati Jesu moro wa Daudi, Jesu muruthi wa Juda, omothe ni atumanite kanitha-ini wa headquarter. Praise the name of the living God. Kwena kendo mothe nyumba-ini ya baba, kwena kendo mothe nyumba-ini ya baba. Hallelujah, mothe nyumba-ini ya baba. Kwena kendo mothe nyumba-ini ya baba. Kwena kendo mothe nyumba-ini ya baba. Kwena kendo mothe nyumba-ini ya baba. Hallelujah, mothe nyumba-ini ya baba. Kwena ikarathio mothe nyumba-ini ya baba. Ikarathio mothe nyumba-ini ya baba. Ikarathio mothe nyumba-ini ya baba. Hallelujah, mothe nyumba-ini ya baba. Hallelujah. Kwena kendo mothe. Bwana pewe sifa. Undu wa mbere ni gukena muno. Amen. Na ngate ya Ngai ni gukorwo ngihunjia thiini wa kigongona giki gitu twendete muno, na ngona mama, Bwana akubariki sana, Ngai akurathime muno, na ngakena muno ni gukorwo guka witu no areke ndugame kigongona-ini giake. Amen. Na agatuma cucu witu Hallelujah. oke aigue kana baba witu he kindu ekite kana ni kuri kindu atekite. Bwana pewe sifa. I'm so happy today, Mom. God bless you. Na ngakena muno ni muthinjiri wakwa Reverend Mwangi Zakayo ona kuga ni nguhota guka guku akahe mweke wa guka kwaria. I give God all the glory. Amen. Praise the name of the living God. Na ni ndona people wakwa guku diwe waigajo ndauga people eko ni mukumuona. Bwana asifiwe. No nginya hothe ndingimwita thaa ici akugeithania githaa gia kuhotha. Amen. Bwana pewe sifa. I thank God today ni tondu ahunjia priesthood turaingi muno, no Ngai aranyonera kamweke. Mwathani arogocwo. Ndungionerwo kamweke utari na kindu. Mwathani arogocwo. Na nie thiini wakwa ni ndiraigua ndina kindu. Mwathani arogocwo. Na nie thiini wakwa ni ndiraigua Ngai wakwa ni anjitiriirie maguta ma murugano ni undu waku muthenya wa umuthi. Mwathani Ngai witu arogocwo. Kuria gwitu kamuto-ini tugaga raini ni kiria. Mwathani arogocwo. Koguo munyonete haha mukona Reverend mukauga raini ni kiria. Bwana Yesu asifiwe. Umuthi ni ndirenda kuhunjia kiugo itari ndaigua mundu ungi akihunjia ni nie wa mbere ni twetereire. Mwathani arogocwo. Ndirenda kuhunjia kihunjio ciku utari waigua, ona ndaria ndirenda kwaria iguru riao ciku nduri wa maigua. Mwathani arogocwo. Pastor Charles kiugo kiria ndirahunjia andu aria ndirenda kwaria iguru riao ona we nduri wa maigua. Mwathani Ngai witu arogocwo. Pastor Waiganjo kiugo kiria ndirenda kuhunjia andu aria ndirenda kwaria iguru riao ha gutire mundu uri wa maigua. Mwathani Ngai witu arogocwo. No tondu ni nie ndumitwo nie ni nie ndimaiguite. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Umuthi turathoma Biblia igiri. Turathoma ya Githweri na tuthome ya Gikuyu. Na no amenya ni nie ndina microphone. Riu ni nie ngwathana andu aria mekuhunjia. No na ko ni nie ithe tiguo. Na ni thome ya Gikuyu. Na we thome ya Gikuyu. Na ke Pastor Mureithi ni undu wa kurigania na maguta mau ma shati iyo njega. Iro cio nge smart. Amina. Bwana asifiwe. Shati iyo tutimioi koguo i smart. Amina. Bwana pewe sifa. Na njiri andu aria maratwirorera online matikae kuma online tondu twagukorwo kiugo kia muthenya wa umuthi twagukorwo kiugo kiu ni kiao. Pastor Mureithi ndirenda uhuthire eno urahuthira macini guthoma na cio ahuthire ibuku na we uhuthire eno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uka Pastor Mureithi
Ono gikinyange ngumo no goci gucokerere. Urathia oyo no Amina Ngai wakwa umuthi. Nidakinya ha Amina Ngai. Amina. Ndirenda utuhinguririe thiini wa ibuku ria 2 Kings athamaki wa keri. Katika Wafalme wa Pili. Nataka kukupea hii Biblia ya kisasa kwa sababu najua hauna. 1 2. Ndio upate yako. Kuja hapa nikuonyeshe ndio uende hapa kwa Amina Ngai. Wafalme wa Pili 2 from verse 1. Amen. Bwana asifiwe. Kiugo kiria ndenda kuhunjio mothere. Ndakwira nawe nduri wakigwa. Andu aria ndirenda kwaria horo wa Pastor Patrick. Ona we mwenyewe nduri wa maigwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Turathoma thiini wa ibuku ria athamaki wa keri 2 from verse 1. Bwana asifiwe. Amen. Thimu ito ya muthenya wa umuthi rauga atiriri. Tiga guthikiriria ihe cia nabii. Oe. Amina. Praise the name of the living God. Amen. Ero sioge. Wacha kusikiliza vijana wa manabii. Wacha kusikiliza. Amen. Praise the name of the living God. Amen. Kiria gitumete andu aingi haha mage gukinyokia. Ni guthikiriria mathikiriria ihe cia nabii. Amen. Praise the name of the living God. Amen. Kiria kigireti andu mage gutonga. Ni guthikiriria mathikiriria ihe cia nabii. Amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amina. Kiria kigireti andu aingi mage gukinyokia. Ni guthikiriria mathikiririe ihe cia nabii. Amina. Ndenda gukiria ucio ngi umurie. Twagukorwo nawe ni uthikiririe ihe cia nabii. Bwana pewe sifa. Nituthomera Biblia ya Gikuyu nitwambie. Na gukinya atiri. Na gugikinya atiri. Ati hindi iria Jehova acirire kuoya Elija amutware iguru. Hindi iria Jehova atwire kuoya Elijah. Ndamwira andu aria ndiramwira horo wa mutire moigua tondu mutire moigua Elijah. Bwana pewe sifa. Amina. Na undu wa kihuhukanio kia ruhuho ri. Ni undu wa kihuhukanio kia ruhuho. Jehova akiona ni wega athara Elijah. Praise the name of the living God. Amen. Koguo agithara Elijah gugithia atia. Elija ucio ni guthie mathiaga na Elisha maumite Gilgali. Tathikiriria ha Elijah ri ni hari na mundu ungi wari ho na ndumuwe etagwo Elisha. Bwana pewe sifa. Amen. Ati gukigia Ngai endaga kuoya Elisha na Elijah na kihuhukanio kiari kinene muno jana ici muticioi ona mutire mwacigua mugo cimenyera haha. Bwana pewe sifa. Kwari na kihuhukanio giokite kinene muno nigetha Ngai oye Elijah. Biblia ya Githweri irauga ati Amen. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Elia mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Sikia. Kisulisuli. Mwathani arogoto kiupepo cha kisulisuli. Bwana pewe sifa. Kai kirohuo kiu kihanaga cha kisulisuli. Bwana pewe sifa. Amina. Ni kuri na andu merekeire kuoywo ni Jehova. Mwathani arogocwo. From one level to another level. Bwana pewe sifa. Amina. No atiriri. We urenda kuoywo ri. Twagukorwo turagothikagiriria ihe cia nabii. Bwana pewe sifa. Amina. Elijah ndakioirwo oro uguo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona we ndũkuoywo oro uguo. Kisulisuli. My Father, my God. Hallelujah. Ekaru rwahanaga atia. Mwathani arogocwo. Amen. Kihuhukanio kiari kinene muno nikio Ngai ayiraga Elijah nakio. Tuthie na mbere Pastor Murray. Na basi Elia alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Elia akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa maana Bwana amenituma nende mpaka Betheli. Tuthomere Gikuyu. Nake Elija akira Elisha atiri. Ndaguthaitha ikara haha. Ni undu Jehova ni andeketie thie o nginyagia Betheli. Uka Pastor Giteta tuhunjie nawe. Ndacokera hau na Gikuyu tondu Pastor Giteta ndanaigua. Uka haha tuhunjie nawe. Wendeta. Mwathani arogocwo. Amina. Twagukorwo muthi niguo maundu maku megucenjia. Mwathani arogocwo. Tuthomere na Gikuyu. Nake Elija akira Elisha atiri. Nake Elija akira Elisha atiri. Ndaguthaitha ikara haha. Ndaguthaitha ikara haha. Ni undu Jehova ni andeketie thie o nginya Betheli. Ni tondu Jehova ni andeketie nigetha thie Betheli. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amen. Elija akiambia kwira Elisha ati Jehova ni andumite thie Betheli.
koguo we ngogotiga haha mwathani arogocwo nyita ũcio ũngĩ ũmĩre tũtigwĩtĩkĩra gũtigwo Tutigotigwo. Bwana pewe sifa. Amina. Ona kũrĩa guothe megũthiĩ-rĩ ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra gũtigwo nĩ tondũ mbarĩ itũ nĩ yatigĩtwo mũno. Amina. Mwathani arogocwo gwitũ gũtiarĩ ngari mwathani arogocwo gwitũ gũtiarĩ nyũmba ndigĩtĩkĩra gũtigwo nĩ andũ arĩa marathiĩ rĩmweke. Praise the name of the living God. Ndigĩtĩkĩra gũtigwo nĩ andũ arĩa maraingĩra ndege gwitũ gũtionekete ngangĩingĩra ndege noguo niĩ ndigĩtĩkĩra gũtigwo nĩngũtwarana nawe. Mwathani arogocwo nĩ tũthiĩ na mbere. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ tondũ ũrĩa Jehova atũũraga muoyo tondũ ũrĩa Jehova atũũraga muoyo ona ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo-rĩ ta ũrĩa we mwene ũtũũraga muoyo ndingĩgũtiga niĩ ndingĩgũtiga. Mwathani arogocwo ĩra ũcio ũngĩ ndigũgũtiga ndigũkwĩrorera we ũgĩthiĩ kĩrathi kĩngĩ ũndige kĩrathi gĩa thutha. Mwathani witũ arogocwo atĩ Elisha akĩĩra Elisha o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo o ta ũrĩa Ngai ũrĩa gwĩtire atũũraga muoyo niĩ ndingĩtĩkĩra gũgũtiga nĩ tũtigĩtwo mũno. Nĩ tũtigĩtwo mũno nĩ andũ arĩa twanyitire guoko tũkĩmonia biacara rĩrĩa matokire magĩtũtiga. Nĩ merwo atĩrĩrĩ matikanatwathe harĩa matũtigire. Mwathani Ngai witũ arogocwo Elisha akiuga ndigũgũtiga o ta ũrĩa Ngai waku atũũraga muoyo o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo niĩ ndingĩtĩkĩra gũgũtiga. Nĩ tũthiĩ na mbere. tondũ ũcio magĩikũrũka magĩkinya Betheli. Tondũ ũguo magĩikũrũka njana ĩno nĩ yaregera. Nĩ kũrĩ na maũndũ twagĩrĩirwo kũregera harimo. Ũngĩgakora itoka ikĩaria ũhoro wa mirioni we aria ũhoro wa 2. Amina. Mwathani Ngai witũ arogocwo ona angĩkorwo ndũrĩ wacuhutia we ndũkehere atĩ nĩ mũcemanio wa itonga ona we wĩ mũtaranĩrie. Kĩrĩa gĩtũmĩte ũcoke thutha nĩ kũrĩ andũ maria ũhoro wa mamirioni we ũkĩeherera. Mwathani arogocwo nĩ kũrĩ andũ magũthaga kĩndiru we ũkĩeherera. Mwathani arogocwo no ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndĩgakweherera. Mwathani arogocwo ona angĩkorwo nĩ matũcũthĩrĩirie nĩgetha twehere we tiga kwehera. Tagũkorwo haha ũrĩ ũmũthĩ nĩ ũtonga waku ũrĩ. Tagũkorwo harĩa ũrĩ ũmũthĩ nĩo maũndũ maku manene marĩ. Mere ona kĩhiko kĩa ritũ harĩ niĩ ndikweherera. Ona ciana ciakia mũno-rĩ niĩ ndigũcitigĩra kĩrumi. Ona ciana ciathiũrũkia mũno niĩ ndikũmeherera nĩ tondũ Ngai witũ nĩ agarũraga maũndũ. Nĩ tũthiĩ na mbere Pastor Mũrĩithi. Na tuko mstari wa 3 wa Wafalme wa pili. Elisha akasema kama Bwana aishivyo na roho yangu iishivyo sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Magĩthiĩ kinya Betheli. Basi wana wa manabii hau nĩho kĩrĩ waliokuweko Betheli wakatoka kuonana na Elisha. Rudia hapo juu. Basi wakashuka mpaka Betheli. Koguo magĩikũrũka magĩthiĩ kinya Betheli. Basi wana wa manabii nĩho kĩrĩ waliokuweko Betheli rĩrĩa mathire Betheli kĩndũ kĩrĩa kĩamatũngire nĩ ciana cia nabii. Wakatoka kuonana na Elisha wakamwambia magĩthiĩ makĩrora Elisha. Je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo? Nĩũramenya mũnene waku. Biblia ĩgĩthũngũ ĩkauga atĩrĩrĩ your Lord is about to left you. Your Lord is about to leave you. Bwana bebe sifa. Elisha akĩrwo nĩ ihĩĩ cia nabii. Mwathani Ngai witũ arogocwo kĩhĩ kĩa mũnabii. Mwathani arogocwo ti ihĩĩ cia kawaida. Hallelujah. Mũtiranyita ti ciana cia kawaida. Ciamwĩrire nĩ aratigwo ciarĩ ciana cia nabii. Ũguo nĩ kuuga atĩa angĩkorwo ciarĩ ciana cia nabii-rĩ na nĩ mekĩrĩtwo Biblia nĩ kuonania maithe mao marĩ anabii. Walikuwa manabii. Ciana cia nabii-rĩ ihĩĩ cia nabii gĩkora Elisha cikĩmwĩra mũndũ ũyũ nĩ gũthiĩ arathiĩ
arathie Yes. koguo wiyeheranie na mundu uyu Yes. ni tondu ni guthie arathie mwathani Ngai arogocwo Amina. ni kuri andu twanyitanire nao Yes. riria twerekeire kirathimo-ini Eh. magitwira tutigathie Yes. ni tondu ciana cia nabii Eh. no ta nabii o ene Eh. koguo Elisha Yes. Hey. praise the name of the Lord Elisha akirogama agithikiriria ihe cia nabii Yes. no ndiatikirire uria ihe ciaugire. Do we have Elisha in the house? Bwana bebe sifa. Amina. We have Elisha in the house. Yes. Andu aingĩ nĩ kwehenererio mahenereirio nĩ ihe cia nabii. Nitwarega. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kĩrĩa kĩgirĩtie andũ matonge Yes. nĩ gũthikĩrĩria mathikĩrĩirie ihe cia nabii. Hey. Ona kwena mũndũ ũtanoka revival nĩ tondũ nĩ athikĩrĩirie ihe cia nabii. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Nĩ kũrĩ na andũ mena iheo no nĩ mathikĩrĩirie ihe cia nabii. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo iheo ciao gũtirĩ kũndũ igathiĩ nĩ tondũ nĩ mathikĩrĩirie ihe cia nabii. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Hallelujah. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Yes. tiga gũthikĩrĩrio Yes. ihe cia nabii. Yes. Ihe icio nĩ ciarĩ na hinya Yes. na nĩ ciarĩ na ũhoti Yes. igĩthikĩrĩria ihe Yes. cia nabii na ihe icio ciarĩ powerful tondũ ciarĩ ciana cia nabii. Matũtigire tondũ nĩ mathikĩrĩirie ihe cia nabii. Yes. Matũmenire tondũ nĩ mathikĩrĩirie ihe cia nabii. Yes. Maugire gũtirĩ kũndũ tũgathiĩ magĩthikĩrĩria ihe cia nabii. Hey. Hey! Hey. Nĩ kaba ũguo mathire. Yes. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ tondũ mũndũ wothe thikagĩria ihe cia nabii Ehe. ona ndagĩrĩirwo gũkorwo e witũ. Ona ndavatie. Tũrerirwo nĩ mũtungatĩri wakwa. Yes. Ũngĩgathiĩ kanitha wa acirika acirika matikaraga nĩ mathiaga no ng'ondu gũtirĩ kũndũ ithiaga kũndũ. Mwathani Ngai arogocwo. Amina. Na arĩkorwo twarega gũtuĩka acirika Yes. nĩ tondũ acirika nĩo mathikagĩrĩria ihe cia nabii. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hey. No nacio ng'ondu-rĩ Hey. nĩ ciathĩkaga. Yes. Mwathani arogocwo. Amina. Ngai arotwehereria acirika Yes. atũhe ng'ondu Yes. iria itarethikagĩrĩria. Yes. Ihe. Cianabii. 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 Andũ aingĩ mahĩngĩcĩtwo nĩ ihe. Cianabii. Goliathũ. Ehe. Goliathũ. Goliathũ. Kĩarĩ kĩhĩ. Amina. Hallelujah. Gũtinanyita. Goliathũ ona ena hinya mũingĩ. Ona mũnene mũno. Kĩarĩ kĩo. Mwathani arogocwo. Amen. No Daudi-rĩ. Hey. Hallelujah. Hey. Ona ekaĩka rũũru. Yes. Mwathani arogocwo. Amina. Tũtigũcoka gũgeta kahĩĩ. Yes. Tondũ nĩ tũmenyete gĩtiarĩ kĩhĩ. Mwathani arogocwo. Yes. Nĩkĩo kĩahotire Goliathũ. Yes. Tondũ gĩtiarĩ kĩhĩ. Praise the name of the Lord. Amen. Mũhĩrĩga wa Daudi Yes. maruaga me ciana. Mwathani arogocwo. Yes. No nginya angĩahotire kĩhĩ. Yes. Mwathani arogocwo. Yes. Ihe iria citũrũmagĩrĩra. Yes. Ihe nĩ nyingĩ mũno iria itũrũmagĩrĩra. Yes. Ihe iria ciugaga atĩ tũtingĩtoria Yes. nĩcio nyingĩ. Hey. Mwathani arogocwo. Yes. Ihe iria ciugaga Yes. tũgũtũra tũkuĩte icoki Yes. nĩcio nyingĩ. Yes. Mwathani arogocwo. Amina. Ihe iria ciugaga Yes. atĩ tũtingĩhika. Yes. Nĩcio nyingĩ. Praise the name of the Lord. Amen. Nĩ kũrĩ ihe icũthagĩria kĩhiko gĩaku ũguo ihe na nĩ cia nabii. Mwathani arogocwo. Amen. Rekei ndĩmwĩre Yes. ahonoki nĩ arogi gũkĩra arogi o ene. An enemy of Christian Yes. is a Christian. Yes. Bwana pewe sifa. Amen. Thũ ya kĩoneki gĩaku ti mũndũ ũrĩa ũthiaga kwa mũndũ mũngĩ.
Yes. Toyake oneki giakure. Timodoria diaga kwa devil worshiper. Yes. Your enemy is a Christian. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Ana makanitha ine maitoko yoira ihe. Mwana ni arogo so. Amen. Aria matakomaga. Yes. Seria bana twani da microphone. Yes. Hey. Akimaugira tutikahujia. Yes. Akimaugira tutikanyita microphone. Yes. Erai boysio. Erai boysio. Hallelujah. Hallelujah. Erai boysio. Amina. Erai boysio. Hallelujah. Kwa mothe. Yes. Erai boysio. Yes. Ona rocio. Yes. Erai boysio. Yes. Siko irato. Nisio itigarete. Yes. Sigena tuhotane. Yes. Hey. Ihesi anafi. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ihesi anafi. Ihesi anafi. Siko ni kureke ke anafi. Na nikimwe mwenzako. Kiugaga wewe tuli kondo kithie. Yes. Jaora isokire. Nela nogia. Jaora nasigaikaragia kianda ni tondu ihesi anafi ciaciragia tutigakira. Hey. Praise the name of the Lord. Amen. Ihesi anafi ciaciriria ni twakinya muico tareke tuigue icio ihe. Praise the name of the Lord. Tuthomere Biblia ya Gikuyu tuigue. Amina. Icio ihe ni njuru. Amina. Waiganjo. Nao andũ a thirito ya ariũ anabii magĩgĩũkĩra arĩa nao andũ a thirito ya anabii arĩa marĩ kũu Betheli makiumagara magĩkinya he Elisha makĩmũria atĩrĩ nĩ ũramenya atĩ Jehova nĩekoya mwathi waku amweherie harĩwe ũmũthĩ atige gũcoka gũgwatha nake akiuga atĩrĩ ĩ nĩ njũĩ mũndũ ũyũ ona ndana ngarari thikĩrĩria mũndũ ũyũ ona ndarĩ na ngarari na Mwathani arogocwo Amina. atĩ nĩ tũĩ mwathi witũ rĩ nĩ kũingara hinga kanitha tũkĩrutĩte andũ othe atĩrĩrĩ Elisha akiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ atĩ ũguo mũrauga nĩ taguo ĩ no niĩ ona agĩthiraga rĩ nĩ kũmũrũmĩrĩra. Mwathani arogocwo kĩrĩa gĩgũtũma tũrathimwo nĩ kwega gũthikĩrĩria ihesi anabii tũrũmĩrĩre Elisha. Mwathani arogocwo Elisha ũrĩa ũtũhete mũgambo. Hey. Praise the name of the Lord. Amen. Mũndũ wothe wanakũhe mũgambo Amina. mũndũ ũrĩa ũtũmĩte ndabaci ũgĩe na mũgambo. Yes. Pastor Charles, mũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũgĩe na mũgambo. Yes. Mũndũ ũrĩa ũratũma we wamũrwo nĩwe Elijah. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Mũndũ wanakũhe mũgambo ndũkanamũconorithie. Mwathani arogocwo. Mũndũ wanakũhe mũgambo ũgathikĩrĩria ihesi anabii we wĩna thĩna. Mwathani arogocwo twaheirwo mĩgambo tũkĩheo microphone tũkĩnyita tũgĩcoka tũgĩtega matũ tũthikĩrĩria ũhoro wa anabii. Ndĩna kĩũria ndĩrenda kũũria. Yes. Ihesi anabii rĩ ciamenyire atĩa atĩ Elijah na Elisha nĩ marathiĩ itũũra rĩao?
tomire ihesi anabii menye Elijah na Elisha ni marathi itora rĩao. Ni uruga wega Toni ihesi anabii ni irona tathikĩrĩria ni anabii maithe mao marutire anabii. Yes. Mwathani arogocwo. Ihesi anabii rĩ ciarirwo nĩ maithe mao ati Elijah ni aroywo. Mwathani arogocwo. Yes. Praise the name of the Lord. Yes. Hey! Hey. Praise the name of the living God. Amen. Ati maithe mao mari anabii koguo nĩ mamenyaga Elijah na Elisha nĩ maroka. He maũndũ Ngai aragia kĩgoci. Kwĩ maũndũ Ngai aragia kĩenda gũteithia mũndũ ũrĩa ũgatĩo rũciũ. Amen. Nĩ kwĩna mũndũ Ngai aragia nĩgetha Ngai agũteithie. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ kwĩna maũnabii twaheirwo twĩ ciana na matirĩ mahinga. Ikore. Kĩndũ kĩmwe kĩgiĩ Elisha. Elisha was a son to Elijah. Yes. Mutiraigua. Elisha are son to Elijah. And not just a son, but a true son. Yes. Tũrĩithĩtie andũ mũtungatĩri Patrick. Tũgeciria nĩ sons and daughters. Hey. Tũrĩithĩtie andũ. Tũkamahe mĩgambo. Yes. Makamenyekana thĩ yothe. Yes. No magacoka magatũnyarara. Yes. Mwathani arogocwo. Yes. A son. It's a true son. Hey. Hey. A son. Agaikara thĩ. A son. Hallelujah. Son. Son. Akanina ithe. A daughter. Akanina ithe. Oh my. Kĩrĩa kĩratũma tũkururio nĩ cia anabii. Kĩrĩa kĩratũma tũkururio nĩ ciana cia anabii nĩ tondũ nĩ twaragire gũtuĩka sons and daughters of the king. Tũgathikĩrĩria ihe cia anabii. Mwathani arogocwo. Amina. Elisha was a son. Yes. Elisha was obedient. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Elisha arĩ mũhoi. Yes. Mwathani arogocwo. Amina. Elisha arĩ mwathĩki. Yes. Mwathani arogocwo. Amina. Na nĩkĩo rĩrĩa Elisha Yes. erire Elisha ndĩrenda gũgũtiga nĩ tondũ Jehova nĩ arenda kũnjoya. Yes. And because he was a son akĩmwĩra ndũngĩndiga. Ndũngĩndiga. You cannot Ndũngĩndiga. Kũrĩa ũgakuĩra nĩkuo ngakuĩra. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Do we have sons in the house? Oh, Bwana pepe sifa. Amina. Do we have sons in the house? Yes. Do we have sons in the house? Rekaposeka. Hey! Kiva shandara baganda. Hey! Negotea Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ sons iria Ngai arathiĩ kũ-make tonight. Amen. Negotea Ngai. Yes. Nĩ tondũ tukũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na daughters mekũriniwo nĩ Ngai. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Rĩrĩa twarĩ anini mũno Yes. mami witũ atwĩraga tũkome nĩ tondũ nĩ harĩ na gĩbindi mathikagĩrĩria ũtukũ matanamba gũthikĩrĩria tũkaigua twerwo watũtigire tondũ wendwa arĩ witũ twaiguaga twĩ ciana. Mwathani arogocwo. Amina. Atĩ watũtigire nĩ tondũ ndwarĩ witũ. Mwathani arogocwo. Ona ingĩ cio cienyewe ciarĩ ihĩ. Amen. Yes. Ciarĩ cio. Ingĩ ona ti gũthikĩrĩria. Ingĩ ciarĩ cio. Mwathani Ngai arogocwo. Amina. Ingĩ ciarĩ cio. Tondũ ciarĩ ciana cia nabii. Mwathani arogocwo. Yes. Nĩcio ciathire kũheana mũgambo thutha wa kũheo voice. Yes. There are people who have misused the voice. Ũngĩmenya kana kau gaku kanini Amina. nĩ gagagũtuĩkĩra ruo ona no gũkendia.
guciarite akoka nyondo ciaku nega gutwikira ruo na ndukiendaga gakuona kanyamu kaneanona kuu kendio mwathani arogocwo gutire mundu umenyaga kiria gigatwika rucio togukorwo magutigire na magikumena tondu matiamenyaga kiria ugatwika rucio mwathani arogocwo togukorwo magutagararire ni tondu matioe ugatwika rucio mwathani arogocwo ningenaga muno ni mutumia wathondekire gathanduku ni tondu ni aiguite ciana cia tuhi ni iroragwo mutumia ucio rire onire kana uria kari gathaka akigathondekera gathanduku agithia agikaiga mathanjĩ-inĩ mwathani arogocwo akaiga mathanjĩ-inĩ akĩra mwari ndĩrenda wĩikare haraya nĩgetha tuone no kuoya mwana. I have a message for somebody. Bwana pewe sifa. Agikaiga mathanjĩ-inĩ nĩgetha mwari wanyu na karore oe no gukoya akimatutigire mathanjĩ-inĩ magiciria tugakwira mathanjĩ-inĩ akimatutigire mathanjĩ-inĩ magiciria ni tugutarukirwo akimatutigire mathanjĩ-inĩ magiciria ni tukamahoya irio akimatutigire mathanjĩ-inĩ kundu twahoyaga nginya lift akimatutigire mathanjĩ-inĩ na magitiga maturuma makiuga tutikagĩa kindu akimatutigire mathanjĩ-inĩ makiuga atiriri uyu na ruciaro rwake ni rurume uyu akihikio no uyu akihikia o. Bwana apewe sifa. Mutumia ucio no nginya kungiagire na uragani wa ciana tondu Ngai egociragia gika wega nake egociria gika uru. Mutumia ucio rĩrĩa atigire mwana atekumenya no kuoya mwana nake mũirĩtu wa mũthamaki akĩhĩtũkĩra ndere-inĩ cia maĩ kana karĩa gakĩigua mũrurumo kana karĩa gakĩambia kũrĩra my father my God kana karĩa gakĩambia kũrĩra ti maiti maiguire mwana akĩrĩra ti maiti ti maiti maiguire mwana akĩrĩra. Mwathani arogocwo mũirĩtu wa mũthamaki kana gaka nĩ gaciarĩtwo na ũthamaki koguo no nginya kangĩatecekire. Mwathani arogocwo tũrathĩnĩka tondu wa rĩrĩ ithuĩ twĩ ciana cia ũthamaki. Mwathani arogocwo ithuĩ tũtirĩ kũingĩraga mĩkawa ya mboco na ndengũ. Bwana pewe sifa nĩkĩo tũrathĩnĩka. Mwathani Ngai witũ arogocwo kana karĩa kaiguirwo nĩ mũtumia nĩ mwarĩ wa mũthamaki nĩ kũrĩ na andũ ũmũthĩ mĩkao yao maratathi mao ma gwetha wĩra matikuoywo nĩ mũndũ oro ũguo. Praise the name of the Lord. Nĩ kũrĩ andũ haha Ngai aramaharĩria gũtuĩka madirector. Nĩ kũrĩ na andũ haha Ngai arakũharĩria gũtuĩka CEO. Praise the name of the Lord. Ate ndanaire mama witũ marũa 1920 akĩnjĩra nĩ akanjetĩra wĩra na ndarĩ anjetĩra wĩra ndaria ta ndungata ya Ngai ĩrĩa tũmirwo mũthĩ atĩ Ngai arogũtua director. Nĩ kũrĩ na andũ makoragwo me ma CEO ma mathirĩ. Andũ acio mahoranagia mathirĩ akomba gũkũ akagĩra kũrĩa agoka akarĩha. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndiraria ũhoro wa ma-CEO ma mathirĩ ndĩraria ũhoro wa ma-CEO mena mawĩra mao. Mwathani arogocwo twaga gũthikĩrĩria rĩ cia anabii nĩ tũgũtuĩka ma-CEO. Mwathani arogocwo mũndũ ararugire ngũkũ mũndũ ararugire ngũkũ ya kawaida ngũkũ ĩtathugumaga o ta ngũkũ iria ingĩ ngũkũ ĩrekagia o ta ngũkũ iria ingĩ aramiruga aramĩkĩra matũma aramĩkĩra macabaci aramĩkĩra matumbĩ aratuĩka CEO mũnene wa ngũkũ na aramĩkĩra mĩtungo andũ matihũaga gwake ndathiĩ kũrĩa machakura. Mwathani arogocwo ũngĩoya ũguo kuma na kũi araruga cũrũ arawĩta wa mandaco na gũtirĩ kĩndũ wĩndakio
Mwathani arogoco. Yes. May God give you an idea. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ngai arokwe idea. Yes. Ĩrĩa ĩgũgũcenjeria mũtũrĩre waku. Yes. Ngai arogwĩka kĩũndũ. Amina. Mũthenya ũmwe Ngai arĩnjĩkĩra kĩũndũ. Okĩmwetu. Ũrabatara tu kĩ-idea. Mwathani arogocwo. Pastor Waiganjo, ũrabatara kĩ-idea. Amina. Gĩa kũmenya ũrĩa atumia mangĩtuĩka buratitami. Okera. Ũrabatara kĩ-idea. Kĩrĩa kĩngĩtũma atumia matuĩke buratitami. Kĩrĩa kĩngĩtũma arũme matuĩke buratitami. Wĩ ũtonge. Amina. Ngai he idea. Amina. Ũtherũkie wambui wa rũĩ. Mwathani arogocwo. Na mĩrumba-inĩ. Ũgacoka ũkamera ndawa ĩno yumaga China. Mwathani arogocwo. You just need one idea. Praise the name of the living God. Ũrabatara idea ĩmwe ĩgũcenjeria mũtũrĩre. Mwathani arogocwo. May God supply us with ideas. Amen. Bwana apewe sifa. Amina. Ngai nĩatũhe idea. Yes. Ati ndathiĩ kũrĩa thamaki kwa Wakarusi. Wakarusi kitu gani? Othamaki. Ona ũngĩkĩruga gĩthamaki kĩngĩ we kĩrabanga wĩra. Nĩ niĩ ndĩrahunjia ati ũcio ũragwo. Mwathani arogocwo. Amen. Ũmũthĩ no nginya tũrĩkirie ihĩ. Yes. Amina. Kana irue. Mwathani arogocwo. Amina. Ona we no ũtuĩke wa kanyambu. Ũrugĩte ngima ya mũhĩa. Ũgatukania na mĩanga. Amina. Andũ makaugaga ĩno nĩ gwĩtwara ĩretwara. Mwathani arogocwo. Yes. Ũrabatara tu ka-idea kamwe. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Mũndũ ũmwe David akĩheana rũgano atĩ akomire agĩtonga agĩũkĩra mũthĩni. Ndamũrathĩra inyuothe Amen. atĩ mũthenya ũmwe ũgokĩra wĩkore wĩgĩtonga. Amen. Mũthenya ũmwe ũgokĩra Amen. wĩkore ũtarĩ na mathirĩ. No no ũtigire gũthikĩrĩria ihĩ cia nabii. Twendelee. Hallelujah. Amen. Praise the name of God. Amen. Do we have sons in the house of the Lord? Say, I'm the son. I'm the son. Hallelujah. Amen. Hey. Basi wana wa manabii waliokuweko Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kwamba bwana wako atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua. Nyamazeni. Sikia. Naam. Ninajua. Nyamazeni. Naam. Naam. Ninajua. Neko makiriria naam. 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 Niye nejoe. Yes. Keragia gwiciria horo wa jane oi. No na we. Nejoe. Ndigithia nejoe. Tiwe wa mbere kũnjĩra. Nejoe. Nejoe mũndũ ũcio hunjĩtie mĩaka 35 kĩoĩ. Nejoe mũndũ ũcio ararĩ billboard-inĩ Gĩthũrai kĩoĩ. Nejoe. Nejoe. Nejoe kamũndũ kau nĩ karekire crusade Nduberi kĩoĩ. Kamũndũ kau kahũthagĩra maroho nejoe. Mwathani arogocwo. Amina. Anja itũ nĩ kũrega tũregete gũthikĩrĩria mĩgambo ya ihĩ. Bwana asipewe sifa. Amina. Naam. Naam. I know. Najua. Najua. Nyamazeni. Kirai. Tumia itonua. Hey. Kirai. Netoi. Mwathani arogocwo. Amina. Netoi. Mũndũ ũcio na nĩ munĩku kũgũrũ. Yes. Nena kũgũrũ kwa Goliath. Netoi. Toe. Mwathani arogocwo. Amina. Mĩkĩre yake ya maũndũ nĩ tũmĩũĩ. Yeah. Mwathani arogocwo. Amina. Ona kũingĩra gwake nĩ tũkoĩ. Kũrĩa gothe aingĩraga nĩ tũkoĩ. Yes. But we are the sons. We are the daughters. Yes. We are going nowhere. We know the weakness, but we are going nowhere. Yes. Rekei ndĩmwĩre, ti atĩ Elisha ndoĩ weakness cia Elijah. Na njana ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Elijah nĩ yahũthĩkaga wega. Nĩ ihĩ cia nabii. Mwathani arogocwo. Amina.
Elijah rĩ nowe watũmirwo kwa mũtumia wa ndigwa. Yes. Na ndanamba gũtũmwo kwa mũtumia wa ndigwa, mũndũ ũcio arehagĩrwo nyama na mĩgate. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩhuru, season ya kĩhuru ĩgĩthira. Nĩ kũrĩ andũ matwehereire nĩ tondũ nĩ season yao yathirire. Yes. Nyama na mĩgate nyoni ĩgĩtiga kũrehe season yake yathira. Na nĩ ndĩciragia ĩjana ĩno yeciririe atĩa na ndiairaga ngoro. Nyoni ĩgĩthi kwaria nĩ ĩraheanaga. Nako karũĩ karĩaga kĩhũa. Nĩ kũrĩ na tũrũĩ ithuĩ tũrahingĩrĩria no nĩ tuomirio nĩ Ngai we mwene. Nĩ kũrĩ na kĩnyoni tũrathaitha mũno kĩrĩhe nyũmba. Nĩ kũrĩ na kĩnyoni tũrathaitha mũno gĩtuĩke mũthuri witũ. Nĩ kũrĩ na kĩnyoni tũrathaitha mũno gĩtuĩke mũcirika. Mwathani arogocwo. Nĩ season yeherire. No nekĩeraga rĩ kĩnyoni kĩu nĩ kĩa benefitire na kuona mũnabii. Amina. Na kinyona gĩgĩkoroku. Amina. Gĩtiarĩaga nyama. Season yakĩo ya gũkuua nyama ĩgĩthira. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ngai akĩona kwagĩrĩire. Yes. Nĩ kwarĩ na mũtumia warĩ handũ Yeah. wakwĩrĩirwo nĩ mũthuri wake. Yes. Mwathani arogocwo. Amina. Tũrenda kuona ũrĩa njana ĩno yekaga maũndũ. Yes. Ĩgĩtũmwo kwa mũtumia ũcio. Yes. Biblia yugaga rĩrĩa atũmirwo mũtumia wa ndigwa wa hĩndĩ ĩyo ekĩraga nguo njirũ, ekĩraga buibui. Koguo Elijah ndangĩathire kũmwetha. Kĩrĩa kĩngenagia Biblia yugaga rĩrĩa Elijah athire kwa mũtumia ũcio maũndũ ma mũtumia ũcio magĩcenjia. Amina. Hĩndĩ ciothe njenda yanacenjia nĩ kũrĩ na maũndũ magarũrũkaga mũtumia. Amen. Amen. Amina. Mũtinaigua. Hĩndĩ ciothe njenda ĩgarũrũkaga. Yes. Nĩ kũrĩ na maũndũ macenjagia. Ira nĩ njũĩ nĩ njana ĩrahunjirie. No Ngai auga ũmũthĩ no nginya njenda ĩcenjie. Na thikĩrĩria ndĩmwĩre. Yes. Rĩrĩa Elijah athire kwa mũtumia ũyũ tũtiĩragwo nĩ atĩ ũngĩekaga kũu. Rĩrĩa Elijah athire kwa mũtumia wa ndigwa Yes. na agĩkampu kũu na akĩrugĩrwo mũgate, tũtiĩ ũndũ ũrĩa ũngĩekaga kũu. Acha. No mũtũrĩre wa mũtumia ũcio nĩ wacenjirie. Yes. Mwathani arogocwo. Amina. Rĩrĩa njenda yoka nĩ kũrĩ na maũndũ magarũrũkaga. Yes. Amina. Gũtiahotirwo rĩngĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Amina. Atĩ ng'aragu yothe yarĩ kwa mũtumia ũcio. Yes. Gũtirĩ ng'aragu yonekire rĩngĩ. Yes. Nĩ tondũ hĩndĩ ciothe njenda yacenjia Amina. nĩ kũrĩ na maũndũ macenjagia. Yes. Ngai arogũcenjeria njenda Yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa In Jesũ. the mighty name of Jesus. Pastor Davashi, nĩ twaranĩte na arũme mũno na gũtirĩ ũndũ maragũteithia. Ngai nĩ arehe njenda o ĩmwe tu. Ciko, nĩ twaranĩte na njenda nyingĩ mũno cia iringa. Amina. Tũgũkorwo kĩrĩa kĩragirio rathimwo nĩ gũtwarana na njenda ĩngĩ. Ũngĩcenjania njenda maũndũ nĩ macenjagia. Nayo ng'aragu ya mũtumia ũcio rĩ ĩkĩehera. Amina. Yeah. Na gũtingĩaga andũ meraga mũtumia ũcio ndakahonie njana ĩno. Wale na Yesu anabii kuu. Gũtiagĩte ihĩ ingĩamwĩrire. No rĩrĩa mũtumia ũyũ onire Elijah akĩmenya ng'aragu ciakwa Nĩ ciathira. nĩ ciarengerwo gĩkĩngĩ-inĩ. Yes. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ kũrĩ na ng'aragu ciagĩrĩirwo gũtweherera. Yes. Mwathani arogocwo. Amen. Ng'aragu cia kwaga mbeca. Yes. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ kũrĩ na ng'aragu ciagĩrĩirwo gũtweherera. Yes. Ng'aragu cia gũtũũra nyũmba cia gũkombora. Amina. Amen. Nĩ tũkomborire mũno. Nĩguo. Ngai nĩ atũcenjerie njĩra. Ngai nĩ atũcenjerie. Amina. Cikureke ngwĩre ũmenye ũngĩcenjerio njenda tani Ngai tua kũrora ũguo na ritho rĩara agũcenjerie njenda we ona mũico wa mweri ũngĩkinya gũkorwo na mabiru ndwendaga kũmenya njana ĩgabanga wĩra. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai akĩgũcenjeria njenda Yes. nĩ kũrĩ na maũndũ magarũrũkaga. Yes. Njana yakwa teka andũ ũguo rũgama ũgeithie andũ rũgama
ujia na power. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Wabere, I'm so humbled to be in this house of God. Amen. Hallelujah. But Bishop JJ is a very good friend of mine, together with the family. Na tukoretwo turera hata miaka mingi. Na I thank God that today the altar ine ya kanitha yake ndindeciria no God ndi haha. Nani ndomete? No, nĩũndũ wa maguta. Nĩũndũ wa maguta ma mũtumia akwa. I'm always prepared. Hey! Hey! Atĩ no ani ambush o njĩra yothe na mahinda mothe o ũrĩa tũrĩ a Kristo tũkoragwo twĩhokete Ngai na twĩ prepared atĩ no atũ ambush na agethe na atukue o harĩa mũndũ arĩ ihinda ritũ rĩakinya. Amen. So I'm so humbled. May the Almighty God be with you and be blessed. Amen. Amina. Ndũngĩthiĩ ũguo nĩ niĩ mũhunjia. Nĩ niĩ ndĩ na maguta kwa ihinda rĩrĩ tamba ũhe mũhothi. Hotha. Cikuroreka nĩ kũingĩra no hothe nyingĩ. Na cia irio ratuma. Coka rĩu ũndũmĩre cici. Ti olipa. Send money to me. Ndũmĩra. Ndĩretikia mũthuri wakwa ndathikagĩria ihe cia nabii. Ndũkahĩtie na mũtebi. Siku nĩ wara confirm. Wona message cio kaigĩre no ndari macaga. Nĩndaikio gwa bai. Mwathani Ngai arogocwo. Amina. Na tondũ ndingĩaheo nĩ kũhũthĩra kahinda wega. Mwathani arogocwo nĩ platform. Mwathani arogocwo nĩ niĩ ndĩ na mũgambo. Bwana apewe sifa. Amen. Nĩ niĩ ndĩ na microphone. Yes. Bwana apewe andũ auga nĩ cia irio mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Amina. Mũndũ ũcio nĩ ndona ndathikagĩria ihe cia nabii. Mwathani arogocwo. Ta tũthiĩ na mbere. Amina. Mũrĩithi nĩ ngũkũhe kĩndũ. Ona niĩ ndĩrathoma nĩ ũkũhe kĩndũ. Rĩu reke ngwĩre. Ĩno nĩ Rĩu mĩrango ya mbeca nĩ yambia kũhingũka. Amina. Yes. Mwathani arogocwo. Tuko mstari. Ngai arotũma ũcemanie na mũndũ wĩna kanyamũ. Wamwĩtia gwa bai agakũne bai. Mwathani arogocwo. Ndenda gwĩkĩra mũhũri na rĩrĩ. Atĩ hĩndĩ ciothe njenda yanacenjia-rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ magarũrũkaga. Korwo nĩ cikũndeta ndangĩandũmĩra. Ehe. Ndenda njenda tofauti. Yes. Na ndamenya kwamba gũcũthia rĩrĩa ĩroneka keracũnga. Bwana apewe sifa. Amina. Tatũthiĩ na mbere Pastor Mũrĩithi. Tuko katika mstari wa 4. Ehe. Elia akamwambia, Elia akamwambia, tafadhali kaa hapa. tafadhali kaa hapa. Elisha. Maana Bwana amenituma nende mpaka Yeriko. Akasema kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Kũrĩa guothe Elisha athiaga, Elisha nĩ amumaga thutha. Elisha akamwĩra atĩrĩrĩ, my son, tiga gũtwarana na niĩ nĩ tondũ kĩhuhũkanio nĩ kĩnene mũno na nĩ ngwenda gũgũtiga ũkĩmiriki thĩ. Mwathani arogocwo. Yes. Koguo-rĩ, Elisha akamwĩra atĩrĩrĩ, mwana wakwa, kĩũndũ kĩrĩa kĩroka nĩ kĩũndũ gĩgũgũkua. Koguo tigana na niĩ. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ kũrĩ na andũ twanyitire moko na Ayubu. Nĩ kũrĩ na andũ twanyitire moko. Andũ mokire kũrĩ ithuĩ matarĩ na rĩtwa. Rĩrĩa magĩire rĩtwa makĩona Elisha ona ndarĩ na bata. Makĩmũtiga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amina. Nĩ kũrĩ na andũ mokire mĩtũrĩre-inĩ hitũ matiarĩ nginya nguo cia magarũrĩra. Woi Pastor Patrick tũkĩmanyita tũkĩmahe nguo cia magarũrĩra magĩcoka magĩtũrekia guoko. Nĩ kũrĩ andũ tuonirie ũrĩa driving school ciambagia tũkĩmanyita guoko makĩona kaĩ maneneha gũtũkĩra magĩtũrekia guoko. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ kũrĩ andũ mokire harĩ ithuĩ batarĩ na gĩa kũrĩa tũkĩmahe irio mahũna.
magiciria matikahota rĩngĩ magĩtũrekia guoko. Mwathani arogocwo. Amina. Rekei ndĩmwĩre angĩona ti kwenda mendire gũtũrekia. Mathikĩrĩirie ihe cia nabii. Angĩ magĩthikĩrĩria ihe cia nabii. Angĩ twatuĩkĩire kĩrathimo makĩoya mbica citũ magĩcitwara kwao. Nĩguo matonine. Angĩ twatuĩkĩire kĩrathimo nĩo mokire nyũmba citũ magĩkua mbura citũ magĩcitwara kwao. Angĩ twamatuĩkĩire kĩrathimo tũkĩmahe thiri citũ nyingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Amina. Magĩũka mahana iburi itarũku tũkĩmahe ũhoro witũ. Andũ acio ũndũ ũrĩa mekire nĩ gũtũrekia matũrekirie guoko. Mwathani arogocwo. Amina. Nĩ kũrĩ na andũ twarĩ nao rĩrĩa twarĩ na mbeca nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ twarĩ nao rĩrĩa twarĩ na ngari citũ, no rĩrĩa indo citũ ciathirire magĩtũrekia. Mwathani arogocwo. Amina. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria andũ mategwĩtĩkĩra kũrekia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ tũthiĩ na mbere mũtungatĩri witũ. Na basi wanao wakafika Yeriko, mstari wa 5. Basi wana wa manabii waliokuweko Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako Kou ni Yeriko leo asiwe mkubwa wako? Gutire kondo gutakoragwo na nabii. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Tuendelee. Mstari wa 6. Elia akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma nende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako aishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa bahari, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Elia alikitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Elisha ni amenyaga thiri. Mũndũ ũyũ kũndũ guothe tũngĩthiĩ gũtirĩ kĩndũ atangĩtwĩkania. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amina. Koguo he andũ makinyire hakĩaga njĩra marũmĩrĩirwo nĩ ciana cia nabii. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa Elisha arekirie nguo yake thĩ hakĩgĩa njĩra. Mwathani arogocwo. Tũrabatara tu Elisha arekie nguo agĩe na njĩra. Mwathani arogocwo. Tũrabatara Elisha arie tu tũtoke. Tũrabatara Elisha ona tũkinyĩte mũico arekie nguo yake hagĩe njĩra. Mwathani arogocwo. Tũgũkorwo ona ithuĩ twanathikĩrĩria ihe cia nabii. Praise the name of the Lord. As I wind up ndenda tũrũgame na magũrũ maitũ. Praise the name of the Lord. Amina. He andũ Biblia yugaga atĩ nake Elisha akĩũrio nĩ Elisha, nĩkĩ ũkwenda? Mwathani arogocwo. Ndamwĩrire kwenda ũtoka na indo ciake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amwĩrire kwenda ũkaĩra hinya waku maita merĩ. Amina. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Tũrabatara Elisha ũtarĩ na ũiru. Agae hinya wake maita merĩ nĩgetha ithuĩ tũtuĩke kĩrĩa twarĩ tũtuĩke. Mwathani arogocwo. Tũrabatara Elisha arie kĩrathimo. Ndenda ũnyite mũndũ ũcio mũriganĩtie nake guoko. Ndĩrenda ũmwĩtĩrie Elisha. Kwĩna andũ twĩnao gũkũ kĩrĩa kĩgirĩtie mage gũkinyũkia nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũndũ warũgamire ekĩhikia mũnabii akiuga mũndũ ũcio ndagakĩra. Ndĩrenda hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, be a prophet of your neighbor. Ĩra Ngai angĩkorwo Elisha wake nĩ gũthiĩ athire na ndarĩ kĩndũ amũtigĩire, Ngai witũ tũcokerie Elisha. Tũcokerie Elisha kũrĩa Elisha wakwa athire. Ndamotha ndĩthĩ na mothe wĩ matui. Elisha, my destiny connector, my destiny usher. Elisha, come for my rescue in the name of Jesus. Mwathani ndeteria ndungata ĩno Elisha. Elisha ũrĩa warĩ amũkinyũkirie. Elisha ũrĩa warĩ amũgũrĩre ngari. Elisha ũrĩa warĩ amũgũrĩre nyũmba. Elisha ũrĩa warĩ amũrathimĩre ũtungata. Elisha ũrĩa warĩ amũhe kĩwanja gĩa ũtungata.
My Father, my God, ndarekereria ndugateno arocemania na Elijah, ciana ciake irocemania na Elijah, irathimo ciake iromakinyĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, twetia Elijah, my Father, my God, twetia Elijah, twetia Elijah, ũrĩa warĩ atũtwĩkĩre kĩrathimo, twetia Elijah, ũrĩa warĩ atũme tũikĩre mbere, twetia Elijah, ũrĩa ũngĩtũma tũgĩe na mbia, twetia Elijah, ũrĩa ũngĩtũma tũrathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tũtũmĩre Elijah, Ngai tũtũmĩre Elijah, Ngai tũtũmĩre Elijah, kũrĩa nogu nĩ Yesu anabii, nĩtũnogetio nĩ Yesu anabii, iria itendaga tũkinyũkie, nĩtũnogetio nĩ Yesu anabii. Ngai witũ tũtũmĩre Elijah, tũtũmĩre Elijah, tũtũmĩre Elijah, tũtũmĩre Elijah, nĩgetha mĩrango ĩhingũke, tũtũmĩre Elijah, nĩgetha tũgĩe na njĩra, tũtũmĩre Elijah, nĩgetha tũkinye kũrĩa tũthiaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũgũkũgoca Jesũ, Jesũ gatũrũmekaga, thakame yaku ĩtheragia mehia twakugoca Mwathani. Nĩtũgũkũgoca we Jesũ, Jesũ thakame yaku ĩtheragia mehia Ndakugoca Jesũ Mwathani. Hallelujah. I know gatagati gaitũ kwĩna andũ mena mabataro. Ningetaka tu kaweze kuinua mikono wako juu. Uinue mkono wako juu, uko hapo uko na hitaji. And even them who are watching us online, ningetaka ukaweze kuinua mkono wako juu. As I bring Pastor Patrick, uje uombe hii mahitaji. Amen. Under the same anointing in the mighty name of Jesus. Na tukiwa tumeinua mikono yetu mbele za Bwana, kila mtu ainue mikono zake mbele za Bwana. Kila hitaji linaenda kushughulikiwa kwa sababu Roho wa Mungu yu pamoja nasi jioni ya siku ya leo ili akaweze kutimiza mahitaji yako. Fungua kinywa chako, anza kumwambia Bwana ya kwamba Bwana ninakuhitaji, kama take over Jehovah, in the mighty name of Jesus. Mahali popote ulipo, mention your name before the presence of God. Taja hitaji lako, mwambie Bwana ninajua unashuka kushughulikia kila hitaji langu katika uwepo wake. He is coming to heal. Anakuja kuponya. Baba anakuja kuponya. Baba anakuja kuondoa vizuizi. Mungu anakuja ili ashughulike, kwa sababu miongoni mwetu the Holy Spirit is moving with the power, and I declare now with the power and authority, every disease is destroyed, every curse broken in the mighty name of Jesus. I command every sickness to move away. I command every barrier to move away. I command every evil gate to move away. I command every evil character in our lives to be destroyed in the mighty name of Jesus. I command every graveyard voice speaking to our destinies, I silence you now. Ninanyamazisha kila sauti ambayo inasema ya kwamba hatutaenenda, na kila sauti inayonena ya kwamba magonjwa ni sehemu ya maisha yetu. Ninakanusha hiyo ripoti ya daktari, ninaikanusha siku ya leo. Hiyo ripoti ya wana wa manabii ya kwamba hatutatoboa, ninaikanusha leo katika jina la Yesu. Nainua mkono wangu Baba kwa sababu ya kila alo katika ukumbi huu, nikisimama katika haya madhabahu ya askofu wangu,
Natangaza hai anga na ikafunguke. Natangaza anga ikafunguke. Wengine anga zao zilikuwa zimefungika. Wengine maneno yalinenwa katika maisha yao, maneno ya mababu ikafunga marango yao. But today I command with the power and authority, every gate be thou lifted up. Every gate open up. Natangaza wanaotafuta kazi wakapokee kazi. Natangaza wale ambao wanamwaminia Mungu kwa sababu uchumi hauko sawa, Bwana wa majeshi akawakuunganishe na divine destiny connectors. I connect you to your divine destiny connector. I connect you to your divine destiny helper. I connect you by the anointing this altar, even to the answer to every problem that is in your life. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen, amen, and amen. Amen. God bless you so much. Amen. What a powerful word. Tumebarikiwa. Praise the name of the Lord. Let us put our heads together and appreciate Pastor Judy. Amen and amen and amen. Wow. May God bless you so much. Tutirako eguo. Hallelujah. Haria wagenia. No kuya muhothi. Hallelujah. Hallelujah. Tugaga seizing the moment. Dove nerere gewe oge kora ha aikarete thi. Okay, hage guthikiriria. Praise the name of the Lord. It is time to give. It is time to give. It is time to give. Amen and amen and amen. Thank you. We agreed yesterday that we are the one neithwe turafad githomo giki. And I really appreciate you for coming. Wow. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, nekiambiriria kia miambiririo. Amen. So we have you in the house and you make our revival gokinyanira. Togioka tumuage kana moke mutuage hari ogorwe kuinama. Praise the name of the Lord. Yeah, prepare a good offering as you support us to continue running our revivals. We agreed jana ira tureranire atiriri iro cionge offering cash. Non ni todo wa we otarari kuira. We have a number here. We have our online viewers. Channel you are giving to this number. Heana maruta maku namba ineno na nichwe ni ukurathimwo. Hallelujah. Oya maruta maku na iguru. I speak blessing in the mighty name of Jesus. Jehovah Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda. Na twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ mĩtũrĩre itũ nĩ yagarũrwo nĩ kiugo gĩaku. Kũrĩa tũrathikĩrĩirie thauti nĩ ciakira na nĩ tũĩ we will go to our destiny in the mighty name of Jesus. Moko-inĩ ma andũ aku Mwathani nĩ kũrĩ na maruta marĩa maamũra and they have purpose to be a blessing thĩinĩ wa wĩra waku na kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha. Ndahoya ũrathime wĩra wa moko mao arĩa maragwĩtĩkĩria wĩra Jehova, arĩa maragwĩtĩkĩria ũhonio, arĩa maragwĩtĩkĩria kũhingũka mĩrango. May they be opened in the mighty name of Jesus. I bless the gift and I bless the giver. In the mighty name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen and amen and amen. Tekera gukoheane maruta maku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. In the mighty name of Jesus, come and give your offering in the house of the Lord. Niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru. Niseme nini Baba, niseme nini Baba,
niseme nini Baba, kwa yote nashukuru. Niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru. Seme nini, seme nini Baba, kwa yote nashukuru. Niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru. Seme nini, seme nini, seme nini Baba, kwa yote nashukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. In the next 5 minutes, siamuhujia muhonoku tugukorwo turikitie. Bwana Yesu asifiwe. Ni todo nasema in the next 5 minutes we'll be through. Twina mundu wina first fruit na gwenda thaici twaruta maruta maitu tunyitithanie igongona riu, and then after that we recognize the presence of Krachi, and we have the Kamutini praise and worship in the house. Na ni wega to recognize. I welcome Pastor Davashi in Jesus' name. Thĩinĩ wa ibuku kidogo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 3 mũhari wa 9, ũrĩa wĩna Bible hau, Thimo 3 mũhari wa 9, Bible tukomire. Thimo 3 mũhari wa 9, narua andũ a Ngai. Thimo 3 mwari wa 9. Tuthomere. Teithagia Jehova na indo iria uri nacio. Teithagia Jehova na indo iria uri nacio. Ningĩ ona migerio ya umithio wothe uria wonaga. Ningĩ na migerio na umithio ya migerio iria yothe wonaga. This is the first fruit yothe neo itagwo migerio iria yonaga. Mundu uyu ni okite kigongona-ini ari na migerio yake iria onete nigetha ateithie Jehova wake. Ani ni ngumiamukira ndita ndungata ya Ngai thiini wa kigongona, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mutheru. Amen. Mwathani, we wiyuritwo ni wega na we wiyuritwo ni utugi. Ni ngwamukira magetha maya ma mwari uyu nigetha ndimathungutherie we iguru muno Ithe witu, nigetha matuike makwamukirwo niwe Mwathani. Maria mange atiga Ithe witu mare make Murungu ritha, reke matuike makumuguna ona makumuteithia we na njiarwa ciake riu ona tene na tene. We wiyuritwo ni wega na we wiyuritwo ni utugi, akiumagara aumagara na thayu, nakio kirathimo giaku kimuragire tambura mahinda mari mothe thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amina. Amen. Thank you. God bless you so much. I would like to welcome the pastors who are in the house. Ndungata cia Ngai iria citucereire headquarter to Chile. Yeah, we are with you. Oh, yeah, tuko na nyinyi kesho. Yeah, pastors in the house. Pastor Patrick Reverend kai twako watiga gutwika ndungata ya Ngai. Yeah, let's have the crutches in the house to say hi. Amen. Amen. Na ni ahonoku mahujagia maria ahonoku. Amen. Matwire ritwa na matwire matungatagako. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Niĩ njĩtagwo Pastor Nick wa kũrĩa Thika kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo. Mwathani arogocwo. The meaning of revival ndagĩka ĩmwe tu. Nĩ mũtumia ũmwe waragia ũhoro wake thĩinĩ wa Bible
mwathani akumio na Bible yugaga ati akiuma nyumba agithie duka-ini akigura indo agicoka nyumba na agicoka na change ati akiiga change agicoka agithie gwetha change haria kuigite agikora he ciringi hatari. Riu Bible yugaga oire kihato na matoci na indo ciothe nigetha ambiririe gwetha tondu ni amenyire ndinorira bara yorira thiini. Mwathani arogathwo. Riu revival ikoragwo ya gwetha kiria kiurire thiini. Mwathani arogocwo. Gitingiethwo nja kiu no giethirwo o guku thiini. Mwathani arogocwo. Riu ni kuga gikeno kiria kiurire o guku thiini ri tugoka hwaini tugateithania gugietha. Mwathani arogocwo. Uhoti uria urire thiini ri tugoka tugateithania kuwetha thiini wa ritwa ria Jesu. Tugoka tukerana atiriri tutiguthikireria ihe cia anabii ringi nigetha tuhote guthie na mbere ona maria matwira tukamera ni tuwi na no turaririkana nginya riu. Ngai amurathime na mwikega. Pastor Nick ni ahujia, Reverend Patrick Duka ahujia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Jogona Patrick kutoka Zimmerman. Mungu wabariki. Ya nitomoe ni atutungateire muno. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Pastor Patrick kutoka Kamoteine Kibo Branch na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen. Amen. Thank you. God bless you so much. The Kamoteine team kana we wa praise and worship kana niwe wa mukageria kwa ino yani aria matongoragia praise na aria matongoragio. Hallelujah. Amen. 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 Let us appreciate them. God bless you so much. Na mwike maundu mega gathire gaitu muri o haraihu gukarikia kungikorwo muigana uguo. We appreciate you. Chair Alex gathire gaitu. We have tomorrow, we have Friday. Praise the name of the Lord. Thank you. God bless you so much. Na mwike maundu mega rucio ninyu mwena praise hamwe na guku demotiralirikana na wakujia. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Baba witu ya urume oguo na gutire hende muruthi ungeciara kamilion azima sima tuwapereke na rieng. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Thank you. God bless you so much. Ni joy rucio andu ni maroria gwikuo kana gutire kuo irocio ngitwikuo. Hallelujah. Twikuo. So tomorrow come prepared to hear the word of God. Gwenda gwika gitio ni welcome our mom na nigetha okia tugeithie acoke. Amen. Praise the name of the Lord. Yeah, ngangwa bathi no koragwo ewa ministry ya mathabu aranjira kwiko ni hindi waingira na ndukurutite ndukuhothete. Hallelujah. It is good to give. Ndukamba kiondo kia muhothi mwathani ndagutia ndakora kurutitwo. Yeah, twaheo kirathimo itikira kuheana in the mighty name of Jesus. Tomorrow come prepared. Good offering. You partner with this ministry. Karibu sana mom. We love you. Let us appreciate mama. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Andu ni mari itheru. Kwa andu mari itheru. Unginjita haha atia. Twambite gutwika tutikabuate ihi. Ngiuga kikingi. Maguta maku me iguru muno. Macio ni magerio. Koro ndukana ndware magerio-ini. No ahonokagie uru-ini. Angindehe ate haha. Njiritwo horo wa Elijah. Njiritwo ni nguona Destiny Connector. Njiritwo ate ndikathikiririe ihe cia nabii. Ngiririkanaga ate he mundu wakuire mutharabai-ini. No muthe irema ciakwa ciothe ni ciehera. Umuthe maruo makwa mothe ni mehera. Tondu ndingithikiririe ihe ringi. These are revival. Yes. Orioko miss. Taru oriotano ko muthe. You have missed something. Tondu he kindu uturaga umete thutha. He kindu winyitagirira gikurihira nyumba. You know, he kindu unyitagirira kingirega kuriha. Ugatura na kieha na maithori. He kindu winyitagirira gikuhe irio. Ugatura na kieha na maithori. He kindu waneire, what do you call them? This is kodo apply
apply ira wira haya niko yaku anengerire agethia kigeikia kundu no we tondu wetereire nginya ni kwaga gwita no uria kuri ni atiriri he Elijah na Elisha ndukarekie na ndukanarekie Elijah tondu he kindu akarekia wamukire maita meri. Pastor Judy, Ngai rucio ndugiuke ringi mwathani, you know you're my girlfriend, you know I love you. Ngai Ngai akurathime mama, I know I love you so much. Na ndaguhoera ndikigongona ine giki maguta macio mathie na mbere ona we Ngai akwehereire ciana no korwo wananyita andu mutorere-ini waku no korwo maguta maku manohorithia andu aingi no korwo wanaciara ciana nyingi kigongona-ini no igikurekia igigutiganiria cikiona nduri bata ndaciathiriria riu cingirogwetha ndaciathiriria ciambie gugwetha ciambie kumenya kiria gi thiini waku aria othe wacirire na maguta maria Ngai agwitiriirie riu twametia makume thutha twamagithia thayo kuria mari thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehova ngirora thimo tungata waku Jehova ngiro witiriria maguta manene gukira macio ona we ngiro kuhe double portion ta Elisha Jehova ngiro gukinyia kuria wiriragiria na kiria wonete Elijah cio wonete Jehova ngiro gutua take thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndakana kuhithe njira akuhinguragire karui kahwa agakonia njira ingi agutware nginya kuria wiriragiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. May the Lord increase you, may the favor of the Lord always be upon you, may God take you far, may God take you higher. Mugambo waku ukinye kunene andu mamenya ni kuri ndungata itagwo Pastor Judy, in Jesus name, amen. I don't have words. Nyona ni ndamwathiriria kirathimo kia Ngai. Ngai amugitire, Ngai amumenyerere, Ngai amuohorithie kuria mwana ohwo riu, kuria mwahenirio Ngai angiro muruta, Ngai angiro monia njira ciake, Ngai angiro muturira njira wero-ini kinya kuria gutari njira na kuria mwiriragiria guthie kugerera revival eno. May the Lord take you. May the Lord hold your hands now. May the Lord show you the way now. May the Lord connect you with your destiny connectors. May the Lord take you wherever you always desire to go. Nobody is going to be stagnant again. The spirit of stagnation from today, we come against it now in the name of Jesus Christ. Because of the power of the blood of Jesus Christ that was shed on Calvary. By that power, we decree and declare that we are going to become whatever God had decided us to come. Whatever God had purposed us to become, that's where we are going. That's what we are going to become. Gutiri ona umwe witu wokora. Tutigocoka na thutha. Tutikuhenio ni ihe ciana biringi. Ni tuthiururukite muno mwathani. Twanarera andu nginya nyumba-ini citu muthamaki. Angi twanaonia njira muthamaki. No maratutinaganiria uria kuri ni atiriri baba ngoro citu itiri handu tumaigite ni tumarekeire mwathani aria mwana tuhenia ni tumarekeire muthamaki nondu ni kuri Elijah gutuma miturire-ini itu Ngai tondu kwina Elijah we njira-ini citu muthamaki Elijah ciangiro gikinyaniria mwathani atuharurukirie hinya maita mere na ndukanareke atwehithere mwathani. And then we have promised you, Lord, ithu twago promise atirere mwathani ndungata ciaku iria ikuite magutari tutigacirekia mwathani ni tugucinyita na moko nigetha itikane twihithire nigetha itikane iyo mwathani ithu na kiria makoragwo makuite gitu twetie hinya uria makoragwo makuite gitu twetie irathimo citu iria makoragwo makuite from our bishop and our reference father na tungatiri aria othe waitiririe maguta mwathani ni twemena kindu gitu makoragwo makuite muthamaki na tondu ithu tutiri acirika twi ng'ondu mwathani mangirorekereria kiria gitu mena kio ndukareke ona mwe witu arire ringi mwathani. Thengio ni gututhura githima kigongona-ini giki. Thengio ni gutuhe ugurio mwathani. Thengio ni undu wa maguta maria mathamaka kigongona-ini giki. Tutiramenyaga mwathani. Twanathikiriria Jehova. Twanathikiriria andu mwathani. Angi mana tute muthamaki. Angi mana tuiguira ururire marona turathie njira iria yagereire. One twagutea muthenya wa umuthi. Ni twagucokeria ngatho muthenya wa umuthi.
mothe tondu tutikura ringi Jehova. Thank you nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo, tondũ nĩ ũgũtwarĩrĩria, tondũ nĩ ũgũtũtongoria, tondũ nĩ ũgũtuonia njĩra Mwathani, tondũ nĩ ũkũhingũra njĩra citũ kũrĩa guothe ciahingĩtwo nĩ wahingũrithia Mwathani. Thank you nĩ gũtũhe ũguũrio, nĩ gũtũhe ũũgĩ Mwathani. Thank you tondũ nĩ ũgũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ that we are going to tũkuohorwo Mwathani. Nĩ ũgũbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũkuohorwo macoki-inĩ Mwathani, tũtigũtũũra tũkuĩte macoki Mũthamaki. Thank you nĩ gũtuohorithia, thank you nĩ gũtuonia njĩra. Kĩrathimo gĩaku kĩngĩrotũra igũrũ rĩa ndungata ici ciaku makiumagara Mũthamaki, ndaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao. Ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wao, ĩtĩkĩra kũmatongoria makiumagara, ĩtĩkĩra kũmahitha na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, ĩtĩkĩra kũrathima wĩra wa moko mao, magitĩre nginya mĩciĩ-inĩ yao Mwathani, magitĩre maũndũ-inĩ marĩa mothe mekaga Jehova, makinyie kwao na thayũ waku Ngai. Araika aku mangĩramatongoria rũciũ tũngĩgacemania rũciũ Mwathani, we know you have something for us, Father. Nĩtũona rũciũ wĩna kĩndũ gitũ, no tũgoka tondũ nĩtũĩ wĩna ũndũ Mwathani. Thank you nĩ gũtũthura na gũtwenda. Jehova rathima ndawa yaku, matongorie hĩndĩ ciothe, naguo wega waku ũkoragwo igũrũ rĩaku hĩndĩ ciothe. Thayũ wa Ngai ũmũikarie, thayũ wa Ngai ũmũtongorie, thayũ wa Ngai ũmumagarie, thayũ wa Ngai ũtwaranaga na mahinda mothe. Jehova ngĩrotuĩka Ngai wanyu, Jehova ngĩromũtongoragia mahinda mothe, Jehova ngĩromwĩka wega, Jehova ngĩrokinyanĩria kĩrĩa gĩothe mũtũraga mwĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kũhoya, gwĩtĩkia na gũcokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge nĩ theru na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Mbarikiwe sana. Kesho tupatane. Miriam, usifikirie sijakuona. MC, nimewaona. Kesho tuko hapa. Sawa sawa. Thank you for coming. Karibuni sana. Watu wa kule prison, thank you for coming. Mungu awabariki sana. God bless you so much for coming. God bless you so much for coming. Yeah, we don't take it for granted. May the Lord bless you. May the Lord bless your ministry. May the Lord always hide you. May the Lord always walk with you. May the Lord always bless the work of your hands. In Jesus' name. Amen. Amen. Amen.